How do these men perform outside? He nimahiyogora mundu andu acio ni ekani muthuri wene amenya ati mundu uyu ti mutumia akwa na ti nyina ciana ciakwa na ni mbeca ndiramuhe nigetha ndikiria ndinakio mundu ucio ndimenyaga kuria ruta hinya tondu igwa mutumia kiuga ati muthuri wake ni 1 minute kana ringi ni ndagika 5 no athi kundu kungi muthuri ucio athi kundu kungi wiguane aiga ndagika 10 iguru ukarigwo nikie gwikaga nikie gwika ndagika 10 no ngira muka he mundu ucio akuona tondu aiga ni ndagika igiri athi ndagika 10 kana 15 ekuga ai na ndakue na ndari arakwira iguru ri ni athire gwetha riu kindu kingi mundu kiri agire nikio kire gwetha kuriwe no anyita i nawe hena kindu renda hariwe na ni ndenda mbeca kugo ni nengune ndende agurie ona kire orane na ni mau mothe ngirutire gwika guo othe uragika atia so hau ni ukoraga airitu ingi mahenekagira no by the way ni hari hega tondu ndahotie kuthoma lesson yakwa ya muthuri ngimenya muthuri wene na nginyendera kungugiona nyende he kirathi tagakinya ndigakinya gukora ati no nduike mutumia wake na ndigoka nduike ati ni mwega gukira mutumia wake ona kana ndiamwe sex cia kimandi kana ndiamwe cia mutugoriko kibandi rere ya papa ati ona ndiracaira kiga giakwa na yari ingenda kuma ime nakio Ngai ni ahuthagira ihuru guka gukuderivira kiria we ufatarite mundu ucio netigire ona kone ndunyire wira ni athukanirie wira na ekire maundu mangi ni atigire andugamie muthenya umwe tota kindu ta hot dog ithu tutio ni ndu na ni atumire tugeka ate pizza tutio na twaguragirwo every Tuesday yoka home delivery mundu ucio nyanjendire thingure mbete riu ni ndonaga ate ona ingithige thura igure no kono gibete gia 50 ithe toke akinjirasa thie tauni na no wajerethera nginya nduka yo hindi hau ni ngithie twakinya kuria kihura thimu riu turaria na video call ngimwira mbete ciguko mbete ria anjirie njurie anga badri ngiko na kanyamu haha mbete ya thaithi ni 18,000 he tabiri tukirwaga 22 tukirona twenderio 18 akija iyo ndio nataka ununue ni ndambire kuhoria video call ngiuria atiriri mbete ya 18,000 njikire kiara githurai kiara gya kwa icoke gitinio githie riu ingicoka njuge niki ndireganithagia ati na 18,000 kiara-ini na ngithire riu na kuri barori ngithi ngetha gibete na kero ndaigwe ruo muno tondu akigurire 3,000 na ndaigwe ruo tondu ndaga mbete ikuhana na muno neno mundu ndaga suspect ati mbete no tio na ngithi ngimwigurira kanyamu gaka karehagwo gakana kanyamu keo ga gupaki mbete kanyamu gathaka muno akongi gagugura cingi 500 mandura gataki nginya ni ono muthiri ndicire ngarigwo ndari o mugi ona hau hari yo 3 gate bai ndahuthira na mbete na kinyamu ndari o mugi hari yo 3 3 mbete riu ndenda gukwira maundu mamwe megukumakia muno ndenda tuhikanirie online ngiwa ndugikivire tene kaundu kahuthu riu ndindo nani kaundu kahuthu hari thie tondu naga kari kina no gwikira na mbete online kwira anjirie tuge Mihitwa akauga ena kuria nani ngacokera akauga ngacokera uria riu cigo iria renda kunjira na iria anjihitithia nacio hena muhunjia kana inyueri murahitithania muri inyueri we mwenye ni muhunjia na thuria mena ni ahunjia yes we fulani ni ndagwitikira tuike muthuri wakwa na ndigagutiga akija ona ngena tumwana tunini uge ndukandiga tundikaraga nawe ngimwira ona ndona tumwana ndigeka atia we no muthuri wakwa na ke ngoire na tugikirikanĩria online Mihitwa twathire kwitanira online nyona niyo tumanjawe muthuri nenda kugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni thite nambe kurokigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika ngagucokeria ngatho ni tondu wa gusubscribe gushare na gucomment ucio ni undu wa bata muno tukwenda gugucokeria ngatho cia mwanya ni jetagwo gwa Karaja MC mumbu wa mbere ya marigo umuthi uranyamukira mukawa-ini wa Golden Palm ikorwo kundu gwitagwo Keno na ngwiraga guku ni kundu kwa bata muno tondu no urehe magongona maku guku kwina mohiki mothoni no urehe ciana cithake birthdays bridal shower kwina swimming pool kwina nyumba cia gukoma no urugiro irio cia kiriu woka guku Golden Palm maundu macio mothe ni matuikite magukoro makirora wi hau ni wenda handu ha kuhuruka na family yaku na ciana ciaku cara mukawa-ini wa Golden Palm wiyonere maundu maria mothe tukoragwo tugikwira mahurire kuhitukira na mbere cirahituka thiini wa screen ino yaku nigetha ukorwo kianĩria hamwe nao tukurehagira tabarĩra cia gugutara kuhigia gukuonia na kwina andu angi ona mokaga guku ni tondu wa gukena macio mothe ni mutukurehagira
umuthi twina mundu tagwo Essy wa Willy. Ni mundu ukoretwo agiuka kahinda kanene muno mundu ria muhonoku muno thiini wa bũrũri wa Kenya na nietikitie Ngai na niagwaga mageri-ini na agokira na nikuo ni muhonoki mugui mukiri niagututariria macio mothe no mbere ande munyitite ugeni-ini wega ngwire niturugamio ni kambuni ya mwanya muno itagwo Promito Sacco makwiraga atiriri ihinda riaku ria guikara kwa andu gwa gukomba ni rikinyite muthia marakwira atiriri angikorwo wina kieya na niwe ndagwaka riu thie gwa Promito orogo nduri na mbeca thiumere wenda gwakira nyumba bedroom igire bedroom ithatu no gutara na plan yaku mwatarana nyumba yaku cost mbeca ciganona makwira niki tugwakire uturihage oro kahora handu hakurihaga landlord mbeca iria ri ndurihage Promito oguo tu as simple as that ngwiraga atiriri kia ni giaku mbeca iria marahuthira gwaka kihiko-ini kiu giaku ni ciao utikindu rarusi itikira kumaria kwetukia na mbere cira tuka thiini wa screen no yaku morie ciuria ciothe kwenda gutokorwo ukimoria ciuria nigetha ugie na ugi ucio munene nyite Essy ugeni thiini wa tabarĩto ya muthenya umuthi karibu sana. Okay, thank you so much, asante sana tugakunyita ugeni already. Essy niwe uyu umuthi woka na kiremba kingi umuthi ndoka na kingi giki ni gia kwendia guoya ya gutwenderia guoya ithu tutiragura na nginya mugure guoya ni wake akura guoya njiki ati na ndi thoko ndurona mundu ndona mundu serious no tumahiga uguo twa ndaikaikirio hau wi no he no ngiranjirie ndoka guku ngauga ni ndi mundu no riu akihikia ndigayuka njuge ndi na mundu serious no wi Ndona benyaga na guku mbere uria cia matiukite ingi mario serious makindigaga Essy ora tio rukunguru rere muno ni rukunguru anyonetio no Ngai akiri mwega tende ahota gugisurvive no muthi na ngakiga ndi strong yes ndutugeithie wa tugithia mau mangi matohota kuriganirwo muriega eroreri a YouTube ya Ngui wa Karanja ndakuithia muthenya wa umuthi na ningenete muno by the way Ngugi ni andu amaima magathi YouTube yakwa maga subscribe na makerorera nyimbo ciakwa Ngai wamwe aroma rathima na meke wega ona riu mathi na mbere na kwe subscribe gucia na comment ndina rwimbo rungi kwasa rwe njira rwega muno rukite na nimekuruona hau by the way we smart ndetaga Essy wa Willy no uraringithania nginya ndwara thiku ici nginya ndwara ni iraringithania janukite riu ndionire na ukoru ningi no mwehumbire ratuma mandege Kenya bengaragaru hanini ngionekana nigo kiuma undu nionekana nigo kuma undu riu ri waiga kule YouTube yaku itagwo atia Essy wa Willy ndina page tha ici ndiahuthireretwo Oho Essy wa Willy official so mundu no athie haria afuate TikTok ni Essy wa Njiko na kuu nikuo makinumagiria muno na by the way itanariganirwo ni ndahe ngeithi ni andu aingi muno kuma TikTok agikuma barabara manjathi ugeithie muthuri ucio riu bara ya itu nao nigetha ndikana so manjira tugutuma ngeithi ndugeithanagie riu ndukigeithike ndacigeithika yes thank you ni andu tungitwana handu to cio witagwo Ciro wa Njamba uria ndagwetete hindi ya mbere ya njira tathie kwaca ugeithie mundu ucio ndumugeithagia Ciro ni ndakinyia ngi tuteithanie na Ciro no muteithanie ukire gwika ni ukwira munyue muno mukonya mukume mucoke muchane nginya gukie nikota maica mau yasa ndi ndora kanitha-ini haria mbere by the way tigano haria riu tugwagira guku tondu kwi mundu wanjiri nyu na Ngugi ati agetikia ni akinya matu-ini atukora kungi moithu na nithu tugatongoria by the way okwata ire honoki magatongoria kona thina muno ithu ni ithu tuikarite kuu ithu twakona ndarama na karingaringa tukiguthithia rwimbo kuu eni karibu sana riu ri ithu no turathie wega ni tu no turathie wega hena riri hena rugano njirega kuona wikite handu hangi ha uria athurire mahikanitie matengeragia single ladies magetha sex muno tuli abataru muri abatario ma tuli angaru na athuri ya kwasa sex ile meka ti sex nginya honoku ni sex na nginya ngoma mundu akugaruria Ngugi agutamuria kwania riri ngi akuhurukie athuri acio ndiende by the kwamba gutheka kana tutu he gacoka u nitwekire na nigatumite by the way ngie na gakundi kare katumia marenda kwiyumiria tukakona ihinda ria kwaraniria
gutire kindu muthuri wene angioka kugira ngugi hari nie tigo sexy na by the way ngoto na kindu kia kwaragiriria tu ona muiritu ati agire kuhika orio ni mwana kerega kuhika ena intention cia atiriri mutumio ni akaima mucio ni ngahike mau ni maheni muthuri ukira akoragwo akienda hau no ndamurano yari kadari kindu kingi agacoka gwika atia kwenda kuri we ni uri wekora moko-ini ma ndu nyenda uhe real stories yakwa ni ni ndekora moko-ini ma muthuri ndendete muno nari muthuri wene na ni ndonaga muthuri ucio by the way ndamwendete piu na ni njui tondu ni aragira nyamu ciaku na ni anjiraga ni njukaga kwaria muno ona no wona umenye no ni ndiraririe na wina uma ndeto eno muthuri ucio ndamwendete muno ona ndigwiciria he undu ingi iguire ungi ndaiguaga waigwe urenda muthuri ucio na hitia kwa sango etere stories cia mutumia ucio wake ngarakara muno taingi akanja uka undu aria githura itu gakigure tu matunda ingi inukirie mutumia ngarigo kanira taramia ndina nda kuria matunda yes ni love with jealous but in a wrong person no nai ni toikari na muthuri ucio twi ndugu muno no ni ndonaga tario we yani ndida ngamwenda wendo ngariganwo muthuri ucio ni akwira ni ahikanitie niyo na ucio ni mundu mwega ndahithire by the way ndahithire ni anjirie ni ahikanitie no kire mekaga ngugi moka na maheni maingi murigwa mundu akwira atiriri ni ahikanitie no mutumia akwa ndaheaga ukarigwo ni maciarie ciana ithatu ici ciaciarirwo ku mundu ena ciana ithatu inya no ni arauga mukanda muheaga riu akirigwo ati akehere ici ahereirwo kwa muria ati na tondu mugite twana akwa riu ni agichapire gutire sexy chapaga gutire ndukana ni mundu ategwe sexy chapaga ni urimu andu makoragwo naguo na kwenda tamaa tondu o uria ahotire kuingira akigia tutu ri twana ri tugwingagirwa akamuhoya he tukiuga atiriri by the way andu ni mathia magicenjetie ukaigwa mundu ni arakenda variety ngino gutie ti kindu gicenjetie mbutire ciothe ciendagio nyama utiganu ni mirugire kuri enda kuri achemusha ngina githia kire mutumia ni ndenda mastairo nake mutumia ni gwitikira mastairo mutumia ndangitikira kuma wethi kwa maraya mau maku nake kora mu maraya nake mu maraya nake ugecio wa mukenia niguo wikara nawe ake mu mastairo mothe kaguike icio cio kanyauga ngakamende kageta kanyende kipo cha vende to helicopter kwena icio ngandikira flyover yani murakora wi handu iguru mukaruga iguru mugacemania hau mugathie we ni ndona ni uthiete muno ni mundu mugeni ndie mundu mukegu mani andu akegu bangito ndingiwira anga no yake tukireire ici ngigire sawa riu kana mundu to ngigire sawa ici ngesi icio cia ndake gweta cia tugu icio cikiri sawa no gakora ati we ure cia turakenia mundu uyu ure cia rakenia mundu uyu ati riu nigetha akorwo na interest nawe ati ni aririganio ni kundu kuriku but the fact remains mundu ndariuma kundu kuriku ndaritiga muka muthenya umwe ni twathire na muthuri ucio twi handu tuhurukite we ndikuhagweta ndakae gwitinda akiona tangitenderirie muno anja twathi vacation thiku cigana thatu thiku ino engeri mukanga ni gwitua no murwaru nake ni arigwo muthuri agithiete kwa ikimwiroke agikiinuka undu ucio ni wandakaririe muno riu ni ndonire riu mwathi vacation ri mwathi kuria maica tutiagithio kuhuruka tugikene mugutamurana tuka twagithi gwika atia tondu kono ukihuruka tungiokite ta guku golden palm tuhuruke twaetha handu ha guthi kuhuruka thiku ile tutamurana mundu ucio ri ndakwa twahitaniirie kuu twathire ria ndigire kuu ngimenyana nima mutumia wa mundu ni okaga mbere ya maundu maria mangi mothe no we mwiri tuikaraga hau kimenyaga atiri kana we single lady ni ugeciria ati mundu maundu mothe no ahote wika ndangihota we uria ungienda gukenia tiguo ngigukenia tondu kwina andu angi mara depend nake ko ni no ahote kundiga na nyuki acoke Nairobi ri wari na nyuki twari na nyuki ni kundakirinde tuku maica magicikagira kungu maitu ukatathia kugitagwo kungu maitu we wari ona kiremba ni tondu ngugwiciragia ni kuri wendo wa akurino na ndo tofauti asa wendo ni wendo na kiria ndamurano na hindi yo mureko gurio na kiremba kana kwamba ukiruta aya nyendete muno nakio na ndingitiza kuruta toikaraga wega muno nakio ona ndingitiza ndetwe no kari mwekiruta gote kumenya riu no ndugithie ningi uriri ati ugikorage ningi maguru-ini nawe na gukurugongo no nginya ningi ukirute wikunja wega mugikeni mundu cene ndurire muno ni kundiga kuu nangi mwariria uru muno no ni ndokire ku understand atiri tindo ciothe we wiriragiria ungigia nacio sure ona tikuga ati tondu ndimwendete muno ni ingiahotire kumuwini ati ndike mundu no ningiikara nake nena andu angi maramu depend no nai hau niho urakora iritu ingi marorira ni wahenio ni mundu ati
ena mutumia no agakwa wao ka ubanga ati mutumia ndamuheaga anga mutumia ndeka mothe makome maheni ma arume niguo tuhenanagia arume niguo muhenanagia uko ukienda ndenda tu o mundu ndimuwini ndarikia kumuwini ni uguo gutiri kindu kingi mundu cia batarite so nake muiritu no na ithuĩ twendanaga na ngoro, inyuĩ mwendanaga na meciria we wona mundu gwa muicio kai na mundu ni mwege uriri no ithuĩ ni wambe wingire ngoro menyage mundu ucio ndimwendete kuona ndetoro ndeciria ongania ndaikara ciana ndeciria ongania no na ndocita mangitwarana handu ndandeithia atige family yake ati ni undu waku so hau niho urakora iritu ingi maronde ugakora riu ni kuimira maundu andu ni mambiri ona ndakigua ta ingiraga nginya mundu ucio ndaigua ndimwendete ngona no orire mukanania njure ngicoka ngimenya ati tindo ciothe ingirire ingiko nacio ikimurekia what do you think men mathia gwetha nja you know akire na sex gwake na akimiona nikirathi gwetha nja ya kihiko kiria thia gwetha nona ta ngano ici mwaragia haha na tata wa murio athia kuigua atiriri ati mutumia riu kwi mutumia wahikirio for example reke huthire ri mundu tani kana andu ingi agithomo giki gitui tene ithuĩ twaria twahikata na kuria miaka 10 mithiru ri ni wakora mundu ucio ndohigiriire maundu megi sex kugu nginya kuruta nguo tutani hakwa ndingĩarutire gwakwa gwĩ thitima na tutingĩkanire na mundu thitima yoni no nginya ehorio mucoke nyamu ĩno no nginya ehorio na nyamu ĩno ĩkĩrwo rungu rwa mĩrĩngĩti rĩu andu umenye kwĩ mundu rĩu ahikanirie hĩndĩ ĩyo akĩikia mutumia ũcio ũguo ndangĩũka mũgarũre ati amwĩre hekagui heanga kanyau heanga gatu mutumia ucio ndarika atia ndaritikira rio na tari umaraya warehe nyumba so ukora mundu athi cera-ini ria arume aria ngenji kwirwo he ucio muhiki kwanza aragiukire arakiheka gacairo kangi mundu akanjia kugia na meciria matiriri ingietha mundu ungi nani ahe gacairo kariku gacairo kau karerwo so mundu agathi ethe mundu ria acemania na muhiki ucio ucio na wamucainire bro tondu nioka amuhekiria ataronaga gwake nathi kwira mutumia kumura mau ni macairo ma ngoma tona ni muthuri ndio ndingiciria tika muthuri no kianjire ati anga tiga gukirora iguru ati no turore nathi ni ngurigwo gutire mundu ngithi iguru ya mundu induke burakaru arafu ugakiona he riu ri ha no twikire atia no riu mundu akwa githi gwetha varaya atia kona reke variety you know how do these men perform outside Namahiugora mundu andu acio ni ekani muthuri wene amenya ati mundu uyu ti mutumia akwa na tinyina ciana ciakwa na ni mbeca ndiramuhe nigetha ndekiria ndinakio mundu ucio ndimenya kuria ruta hinya tondu igwa mutumia akiuga ati muthuri wake na 1 minute kana ringi ni ndagika 5 no athi kundu kungi muthuri ucio athi kundu kungi uiguane aika ndagika 10 iguru ukarigwo nikie gwikaga nikie gwika ndagika ici 10 no ngira muka he mundu ucio akuona tondu aigane ndagika igiri athi ndagika 10 kana 15 ekuga ai na ndakue na ndari arakwira iguru riu ni athire gwetha riu kindu kingi ndakue riu mutumia ucio nekurigwo ati muthuri wakwa giko tugithie ndagika 2-3 ri no niki ni mamenyerie mutumia we bata we ingira ngaturikie wiki atia we ukome no nake kedie kugo guo no nake muhiki wa jari gwenda kuga muhiki kiugo kingi ndona kiahota kurehe thina tonda no ndakana ni kiugo kigwetagwo no nake mundu wanja uria mundu rume weigite mundu ni aramenya kire mundu me arabatara hanini ni sex kugo na ni tondu ndenda mbeca hariwe ngumuhe sex atari acemania nake nginya mundu tari wongambagie kuonga hindi iyo megwika maundu mau mothe muthenya ucio tondu ni arenda kumukenia nake arakinyira mbeca no menye mutumia hau lifetime we ndari na kindu arenda kugeini kwi mundu tondu no nginya ari no nginya rihirwo nyumba okothia no nginya rihirwo cukuru we ndari hau ati gutinda ngigukenia we tutamureneria twamenyerie twiki atia tukome mundu ucio ona ngithia tiga na muhiki uria nake no agetha ungi tondu ni igwire na haria urenda atirito haria tiguo ndeka atia tau muthuri ucio akanjira ati nie njira mutumia ri mwoke iguru ya kanjira ndangihota maundu mariku yacemania na nie ndahota guka iguru riu we no athie iguru gukia guthie niki riu ni uguthie ngugi tondu riu ri mundu ukire agire niki ukire gwetha kuriwe no anyita nawe hena kindu renda hariwe na ni ndenda mbeca kugu ni nengune ndende angurie one kire orane na nie mau mothe ngirutire gwika guo othe uragika atia so hau ni ukoraga airitu ingi mahenekagira nake mundu kunjitanire nake muthuri akamenya atiriri riu he athuri angi no mendanaga na jealous akamenya nawe to ndikendo kagia mundu ungi ukona mundu ucio nginya mwatigana no threat na trust wakora ni maroragana weka torona thaa ici nginya arume athigari marathi kuraga side chick niki
tawe ria ararega gutiga oraga mutumia na ciana agathi kuraga muhiki na akeuraga niki ni undu uria igwire ndangenda mundu ngi akaigua akaiga kabato semanagie na ku oko ni kuri muthuri ungi turagwo after gikuo ri magacemanie na ku magakinagia na ku ndakwira ndire ndanyititwo ni roho ucio ndaigua ta ingiuraga mundu ucio tondu ona tarire ndaigua uru ngaigua riu ni ukataranyita wendo ndimwendete naguo ati ndingihota kumutiga no by the way ni hari hega tondu ndahotie kuthoma lesson yakwa ya muthuri ngimenya muthuri wene ona nginyendera kungugiona nyende he kirathi tagakinya ndigakinya gukora ati no nduike mutumia wake na ndigoka nduike ati ni mwega gukira mutumia wake ona kana ndiamwe sex cia kimandi kana ndiamwe cia mutugo riku kibandi rere ya papa ati ona ndiracaira kiga giakwa na yari ingenda kuma imena kio so mundu cio ri atabura gutahura tondu roera kindu arenjira ho na gutiri no kunoga gucoka noge ndo tukana na thaici ni turaikanirie turero muthiege ndaika imwe riu ngwicia murianire ni ukuhorera no raigire uguo ndunona wataaramu ndinona we kuo tugacoka ukiria ndaika 5 iguru ni ugukua Really, this is a conversation. This is what happened. Nejo ndugi muno matiendete ma, but this is the truth. Yeah. This is the truth of the matter. And let's ketumeri ugo ihana ugo. Hena muhiki handu thaici aranditi muthuri wene. Ngimwira atia. Muri tucio ni ndingimwira ume hau. Tondu woro hoikire arenda ni ndauge ndikamera maume tona ndamwira ume ndina kwa kumutwara tona ndi ndirona ingire kuo thaici ngirariria atumia aria hiku thaici ndariria macingo mathaci ni ukoni kuo ki muire tureke ngwire he andu tangitara ngui muire tu wewe ndoine ndungihota kumweheria rwendo-ini na ndakwata ithuĩ itu tutiendanaga na meci twendaga na ngoro muire tu ingimwira atiriri waikara hau no ndukende gukorwo uvari witu ati ta gukorwo ati ni wona ndagutika mundu mutumia mundu cio no umenye ndagutura nawe hau after sex na no egugutiga no agigutiga ndukana giuke utindo gicaka ya mitambo-ini ati ukiuga no mekaga atiriri hindi rio wendetwo ri we utindo gitupostira guku uria one we maridi urakuhura mbica we kiria we mikawe no minene ukiria nguku we citagwo atia ici nduka ici cia nguo nene kou no ria watigwo niguo ukagucakaya mitambo-ini na mundu tu ngeria kumwira mwiri atiriri thaici ri ona we muhenie ni umwendete tondu reke ngona nake nigukuhenia arakuhenia mundu akwira ati tau arume cimoka maikwiraga ni ri ni na ihoya ngai i ta mutumia tutigwana ni nguhikia mutumia wake warwa mundu akwira ni kuhikia mutumia wake nginya gwake ndahotete ukarigwa atiriri ukonire meto ni family ino yaku ya kana kamwe twiriri ni na ciakwa ithatu guka unjoe unjikie ndi mutumia wake ri unjigire thina iguru uria ba ndi naguo riu ukona mwiri tungi ni undu wakwa ku reason ingira hau we oi ni ndathi gutuika perfect ye mundu uyu na family ino yake ri ndingituika tani riu ugathi ukageria gugika maundu maingi ona ni gukwira atiriri reke tugerie na guku kiria nona na guku thutha we ugatua ati no kumukenia uramukenia we ni ugatuika mwega kuri we no mundu cia gagutigana no gacoka gwi family yake ndu ugatuika mwega gukira mutumia wake so na tondu athuria matirio kati muingate nduri hota kumwira ko yangi umenye madipendaga na athuri acio ko mundu ringi rihagirwo kanyumba handu ngugi ingi muraime ndamuraime athiko ni ikare hau kimenyaga ati wona muthuri hikati utindokeni ni muthuri wene hau ati ni akwendete angani agagwikira angani mau ni maheni thaici ungienda kumenya muthuri ucio arokua one haria KU mutumia wake na ciana ndio maraga raini uiguaga tubutu ngi na guku thutha tuthia mathiko mariri ma mundu rai no tukiwaini wakora mundu arai na mahiki maingire ndia miakigiria nikihiki giake family ithe ndikigagwo kando mundu ucio ni akua family kaigwo kando na andu aya ngikando na arata kando haria hema-ini ya kanitha wigua tubuna hau thutha oi ngoge wandigana ukariga gwatiriri andu a family na me haria niho marabindira ri uyu nake arabindira ko hetirie hema no ni ri ni gukonda kahetirie hema ya andu a family o kana guku tugikite tondu kirio kia mundu wa family na kia murata ri ndi thitigane kaigua na hau thutha kabufurani kaiga kau no nginya akoneka mundu wa family no wetha ni family ri ku mundu cio ni kuigua raigitwo no to mundu cio nginya ni arikia kuhuruka wendo na value thiini wa mucio wate maica maku weririo ni mwanake agukirwo hika ukirega ato ni wigitwo ni sponsor ti moru no angiaga gutigario waine ni thina waku ni ndimeraga ati maume ndamuraime athiko na igua na gukungi gwikuru ni ikare hau ya kiria araria no na muthuri wako muhikie ki atia ahike niko ngumwira thie ngimwira tigane nake riu
ono ngimera matingitiga ngugena ingikara haha njaririe iritu ithiria kwa nikoretwo na tumicemania twa iritu ukaigua mundu ingi arakuhurira thimu waku Essy nie ri kona muthuri we na njirite ona nona na njirite twatigana ni ekunjuraga ngamwenda angikuraga ni gukuhenia arakuhenia ukunda yaroraga gwake ni aguka gukuragira thaa cigana ati riu ati to ni mwatigana mundu ucio nginya ororaga na ndari hotete gwake kama we ikoguo ko tangitigana nake akanja ngai ni ndingihota kumutiga thaa ici ni ndimwendete we ikara wendo wathira ugeka atia wakimutiga to ndamwira ime thaa ici athuri ne mahikanĩtie kumera atia matige maheni athuri mahikanĩtie kwĩ me maheni na kwĩ muthuri ũngĩthia gwetha thayũ tie tũkũiganania andũ aya othe ngũgĩ kwĩ muthuri ahikirie mutumia muthuri ũcio kĩrĩa endaga gwake gĩkaga athi gũgĩetha njarĩ kũu no kwangĩonera thayũ akaugaga niĩ kĩrĩa nĩ heanĩte maũndũ maya mangĩ mothe na nĩ mũndũ ũngĩenda atĩ ona kwa mutumia akwa no kwĩ atumia angĩ nao mandĩko nĩ maigaga kaba gũikara nyumba nga yake gukira gũikara na mutumia wa kĩmbĩmbĩ kũrĩa atumia kĩmbĩmbĩ mutumia te ũragia ũngĩkinyĩte nyumba no inegene ndamenya mũndũ ũyũ atĩ ona nĩ muthuri ke twarie rĩu ũmore ũkoragwo wona athuri acio magĩthiĩ nja to ti athuri othe gũkiuga atĩ nĩ oru nĩo mahenanagia oka kwa atĩ niĩ kĩrĩa ndĩrabatara kũrĩ we nĩ thayũ to gwakwa ndagire thayũ to na kwĩ mutumia wa kĩmbĩmbĩ ndũngĩhota kũmũcenjia atĩ mwĩre muthuri ndanegena atĩ yanjia kũnegena kuma rĩrĩa muthuri okire njui ciana cukuru muthuri ũyũ nĩkĩo kĩngĩ agĩkorwo agĩthiĩ gwetha nĩ thayũ athio na thayũ ũrĩa harĩa muthuri ũcio ndakahota gũtiga mũhiki ũrĩa ona mũtu kangĩ oka amenye ndakahota gũtiga na mũhiki ũrĩa to kĩrĩa ndakwĩra atĩrĩrĩ ngoro ya mũndũ ĩkoragwo ĩna target atĩ ni ndathi gwetha kĩndũ kĩna athio nĩ thayũ harĩa ndũkageri kwĩra muthuri ũcio atĩ tigana na mũhiki ũcio na acio rĩu nĩ orona makĩũragana to kĩrĩa thire gwetha nĩ ekire atĩa okay address mutumia rĩrĩ you know a married woman ũratwĩrorera you know kĩrĩa gĩtũmaga ngenio nĩwe nĩ atĩrĩrĩ nĩ wĩikarĩte mĩtũrĩre yothe you know you have been married na rĩu you are a single mother ũmwĩre atĩ kone ni ndĩramwa address ndĩramwĩra atĩrĩrĩ athuri anyu magĩthiĩ magĩũka kũrĩ thimo gwetha kĩna haya mutumia wewe hau ũhikĩte na nĩ ũraigua nĩ wendete muthuri waku mũno muthuri waku rĩrĩa oka gũkũnja oka gwetha kĩndũ kĩa mbere atumia mahikĩte nĩ magire mathaa ma athuri ao muthuri waku nĩ wamwagĩire kahinda na muthuri oka aigua athikĩrĩria ngũgĩ haha na tata makĩaria agoka akakwĩra atĩ ta tũgerie ũguo mauga to muthuri ũcio ndenda gũthiĩ gwĩka na mũndũ ũngĩ na kũu nja rĩ we wambia kũmwĩra thiĩ ũgeka na maraya mau maku we nĩwe wamba wamũpuci nja ũkorwo wĩ hau wĩ mũhiku na no wende gũkorwo biũ atĩ muthuri ũyũ waku we ndũramwagĩra chance ya gũthiĩ nja muthuri ũcio waku we kwanza we no ũngĩmuonia kũmwenda na we no ũngĩhota gũkorwo ũikaranĩtie na muthuri ũcio ũkamenya ati muthuri wakwa ingĩmũhandũ na kwĩ muthuri ũkoragwo ngũgĩnda kũra kwa kĩnda thayũ ũngĩmenya muthuri waku nĩ thayũ endaga mũhe thayũ to kĩrĩa moka gwetha na gũkũ nja nĩ ũigua muthuri ũcio enda thayũ ũngĩrĩ mutumia agĩire twana twĩrĩa gĩtigana natuo muthuri nĩ amwĩtie kana nĩ aramwĩtie kana na rĩngĩ magĩte tũirĩtu kana rĩngĩ tũhĩ kaigua muthuri akwĩra atĩ niĩ ingĩona mũhiki anjiarĩra kairĩtu ndingĩka atĩa ndingĩmũtiga no na ingĩona mũhiki ndĩmũciarĩre kai ũngĩkorwo wĩ mũhiki na wĩ hau rĩ wekenie muthuri waku na njĩra ĩrĩa yothe ũramenya no ũhote kũmũkenia nayo no ta ona kuo kũrĩ athuri ya gũkua nĩ rwani ĩkuaga ona ruo ndũngĩhota gwĩka atĩa gũkĩmũkenia ona ũkũmũkenia neke atĩa na thiĩ no wĩta mũtumia geria gũ play part yaku atĩ ũkamenyaga atĩ mũndũ onako athiĩ nja ũmenye muthuri wonetio wendo gwake na agatĩo okaga nja akera mũhiki atĩrĩrĩ ngũgĩ atĩ na ng'ania Essy na niĩ nĩ ndĩmũtumia thaa igĩrĩ ciakinya ndũkanahũrĩre thimũ mũndũ ũcio nĩ atĩĩte gwake ona kĩũmbanaga reke twarie rĩu ũhoro wa athuri arĩa nao mombanaga na ũgĩ niĩ ingĩgakinyia thaa igĩrĩ ndũkanahũrĩre thimũ na wikendi rĩ tũkorwo na mũtumia kwa ndũkanahũrĩre thimũ mũndũ ũcio kĩndũ kĩa mbere atĩĩte gwake tondũ kania mũhete reason ya gũkorwo mũthuri wa nyũmba atĩ ona kĩgĩa tamaa tondũ kũrĩ athuri angĩ nao metamaa ya ngoma ũkaigua mũndũ ũcio ena tamaa rĩu ya ngoma era atumia waiga atĩ mũthuri no nginya imenjo no ngĩmwe helicopter kana ũmũhende no arĩka atĩa wakuma no ariuma no muthuri umaga abangĩtwo gwake ũkaga na katiba ya gwake akora ni kan tũkũgĩa ndũgũ no kamenyaga na kwa saidi kwende ũkũmũhũrĩra thimũ wĩigua nginya nĩ ta gũgwetereire bunjo weithie ndiakũrie ndĩ nyũmba ndiendaga na wendo kũmenyaga nyũmba ithia kũrie ndĩ nyũmba nĩ kũhanda gũthũkĩria mũciĩ mũndũ ũcio nona nĩ mũgĩ nĩ aragitĩra gwake no aya moka kwanĩka atumia tiga gũka kũnjetha na ndeto cia mũtumia waku okorwo no nginya ũmbane tondũ tutigũkũgiria tondũ no ũkorwo irio nayo nyeki ya nja ĩkĩrĩka ĩragwo ndĩkĩrĩkaga rĩ okorwo no nginya ũgĩthiĩ ũkarĩa nyeki ya kawangware rĩ menyaga ĩno ya gwaku nĩ watiga waitĩrĩria yani tiga gwaku nĩ kwega atĩ no gĩthiĩ na kũrĩa nĩ wamenya atĩrĩ in case mũtumia wakwa angĩmenya ndingĩikara rĩngĩ ya atumia arĩa megũkuona moige nĩ ũra-advocate athuri kuma na nja rĩu niĩ atakĩ ndamũ-advocate twĩra na mbere hĩndĩ arathiĩte atakĩ ndamwĩrĩte athiĩ tagĩkĩte interview ĩno hĩndĩ ĩyo arathiĩte ti ndĩramwathĩrĩirie gũthiĩ niĩ nĩ kũmateithĩrĩria ndĩramateithĩrĩria na kuga ndũiga ti kuga atĩ wagũthiĩ no egũthiĩ ona ũcio ũranjogothete ira nayo rĩ no arathiĩte ona itokĩte kwaria niĩ nĩ kũmera ndĩramera atĩrĩrĩ maũndũ marĩa athuri moka rĩngĩ kwaria na gũkũ nja niĩ ta mũthuri angĩũka kũria approach ngũgĩ na ndeto cia mũtumia wake ndĩmũmenaga nginya tene
niĩ nĩ niĩ ũrenda ti mũtumia waku na niĩ ndingĩũka ona he mũndũ wanjĩria atĩrĩrĩ asa Esther akĩnjĩra mũno nĩ anyendete ndenda kũikia ndĩ mũtumia wake ndamwĩrire wenda kũikia ndĩ mũtumia wake ndenda tũthi gwaku ũmũthĩ tũthi wĩikarie aciari aku hau tondũ agĩakĩte mũciĩ mũnene tũthi wĩikarie aciari aku hau na mũtumia waku hau ũmere ũguo nĩ ngĩiguaga aricindwa nĩkĩ tondũ ndingĩtuĩka priority ya gukorwo atĩ rĩu niĩ ngũkorwo ndĩ igũrũ rĩa family yake nĩ ambire gĩbario maũndũ maigana nake na na haha rĩ mĩaka ĩno tũikarĩte 15 na mũtumia kwa igwamba gũcoka thutha ningĩ tũkanjia gũciara na Essy na niĩ ndĩũikana niĩ na ngona atĩ mũndũ ũyũ na ndacoka rĩrĩa tũkagĩa ciana aca ũgakora mũndũ ũcio mũtingĩingĩrana ona angĩenda so athuri arĩa mokaga na maheni gũthiĩ na mbere na gũthiĩ na maheni ndingĩ advocate mũthuri wene gũthiĩ nja no ndakwĩra ona ũrĩa itarĩirie no athiĩte ona kwĩ matakora YouTube ĩno ya ngũgĩna no makũroka gũthiĩ no mũthĩ tũraria no megũthiĩ so ningĩra mũndũ atĩrĩrĩ mũndũ nĩ aikare maica make tondũ ndikĩroga manjĩra mũthuri ndagathiĩ na hĩndĩ athiĩte ti ndĩramwĩrĩte no nongerie kũmera atĩ ona okorwo no gũthiĩ ona korwo no mũiki wona mwega tiga gũthiĩ kwanĩka mũtumia waku nĩ nyina wa ciana ciaku no menye hĩndĩ ũranjĩra niĩ ndĩ ta mũhiki-rĩ ngetera ngahũthĩra ciugo icio wanjĩrire ciakwa cia kwĩ defense hĩndĩ ĩrĩa tũkahĩtania nawe ngoya thimũ nyandĩkĩre no reke ngwĩre nona ũkora mũhiki-rĩ nona ahiki tũrĩ ũgĩ mũno niĩ ngĩkorwo ngĩpushi na mũthuri wene kuoya namba ya mũtumia wake nĩ ta gũbucia nguoya namba ya mũka na ndĩmĩandĩke handũ ĩno nĩ for future reference atĩ mũthenya ũmwe rĩrĩa ũkahĩtĩria mũtumia ũcio ngamũcokothonie na message ndĩmwĩre ngania anjĩre nĩgetha ndĩmũikie kiugo gĩkĩ mũthuri wake igire ndĩmwĩre ona mũrũme gũigire atĩ ndwĩthambaga ũgĩthiĩ toro na mamithi hau na maticati ma TNA mundu nĩ akarigwo ciugo ici ndarutire kũ nĩ akarigwo ciugo ici ndarutire kũ atagĩkorwo nĩ mũthuri wake wanjĩrire so ĩyo nĩ mbara ĩngĩ ndambĩka kũ ya kuonia mũtumia atĩ nĩ njĩkaga atĩa mũthuri ũyũ nĩ amwanĩkaga so ndũgathiĩ kwĩ mũhiki na ndeto cia kuga atĩ mũtumia aku ekaga ithe nĩ akoya kana ndakoya we thuire mũhiki niĩ nĩ ndaigua kwamba gwĩka atĩa kũgarũrĩra irio cia iria irĩ mwe nĩ cinogirie ndĩte gĩtheri mũno katũrĩa kĩ no ndũgathiĩ he mũndũ na ndeto cia mũndũ tondũ ndingĩenda gũkorwo atĩ ndĩ mũtumia mũndũ atĩ njikarĩte gũ ngaigua mũhiki nĩ aramenya nĩ anyandĩke message akanjĩra ĩyo na njĩrire atĩrĩrĩ okay hena andũ rĩrĩ hena andũ makoretwo na perspective ya rĩrĩ atĩ single mothers nĩmo matunyaga athuri athuri aya mathiaga gwĩ single mother kana mathiaga gwĩ tũhiki both kwĩ mũthuri ta mũthuri wa mĩaka 40 to 50 kana 50 to 60 ndangĩvario kairĩtu ka mĩaka 26 egũvario mũhiki wa kuma mĩaka 35 gũthiĩ 40 ũcio nĩ mũndũ wĩna mĩaka nĩ tuge kuma 60 55 60 kana mĩaka 50 mũno mũno aya 40 nĩ magĩcoka 28 27 naku mũthuri ũyũ wĩna mĩaka 60 rĩ ti raithi mũno athiĩ gwĩ kairĩtu gatarĩ na mwana kairĩtu ka mĩaka 26 makoma makĩenda a single mother mũthuri ũyũ nĩkĩ ndaroka harĩwe mũgaciare ndaroka harĩwe atĩ nĩgetha nĩ aramenya mũtumia ũngĩkorwo ta rĩu niĩ ngwĩra nĩ njikarĩte kĩhiko-inĩ makĩria ma mĩaka 10 koguo ndĩ na experience ya mũciĩ nĩ aramenya ingĩoya Essy rĩ ndangĩenda ona mũtumia akwa amenye nĩ tũndĩtaga na Essy nĩ kũgeria kũgitĩra mũciĩ ũrĩkũ koguo gũthiĩ na age kwĩ mũthuri ũrenda mũirĩtu mũtumia yani wĩna ciana yani o amũkenagie tu ndĩ kĩndũ kĩngĩ arenda kũrĩ we amũkenagie kaigua niĩ ndĩ na mũhiki fulani ingĩmwenda ena ciana nene tũkuma tũhurũke Mombasa thikũ ithatũ nĩ ũrandora thikũ ithatũ thikũ inya agacoka karwa kairitu gaka kanini na tũtũirĩtu tũnini kuma 20s gũthiĩ nginya haha 30s to 28 rĩ bata wao mũnene nĩ mbeca aramenya ndona gĩthuri kĩa mĩaka 50 no nginya gĩkorwo na mbeca ndangĩgĩtĩkĩra gĩtarĩ na mbia nĩ amenya gĩthuri gĩkĩ ndakĩenda nĩ nyende mbeca na maica mairĩtu ũcio marĩ igũrũ na gũkĩra maitũ niĩ ngũgĩtha ici ndĩavario ũrĩa mwana akwe gũthoma ũrĩa ũngĩ kwĩhumba no gaka nako karamwĩra unajua nilikuwa bashia besi yangu alisurprise na kaa ndatinda kumenya nginya ngari ni ya mbeca cikia kamwitagie ngari muthuri ucio nona tamangĩhotana matingĩhotana muthuri ucio arenda mũndũ mũtumia nona rĩo ĩnjino ya kuma bote rĩu hathate kĩndũ tona haha nĩho rugarĩ rĩu gĩkoragwo wambatĩrĩire atĩ nĩo mona mũndũ ũcio abatara kairĩtu makene macoke magĩe kana kangĩ aiguage nĩ aciarithĩrie kairĩtu gatarĩ na mwana handũ nĩ aciarithĩrie kana kamwe akĩenda kũgera kosa rĩu ndaciarithirie fulani kana kamwe yani nĩ excitement nĩ makena aciarithĩtie nja ũigua mũndũ rũme nĩ tondũ ngwĩra icera rĩakwa rĩingĩ nĩ rĩa rũme ni icera rĩakwa ngũi nene nĩ arũme ũkaigua mũndũ aja ta rĩu ona ng'ania kana gake kau gakerĩ ũguo kau ka mbere akĩrĩ gakwa ũkona aregoca nginya ũkona ũrimũ wa mũndũ ũcio tondũ ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ona no ũkorwo rĩngĩ matiaragia na mũhiki ndoĩ mwana ciarĩ ya kikana nyu wake ũregoca kĩ ona wakorwo nĩ ũgwĩtiga mũhiki ndũkĩmũteithagĩrie mwana nĩgetha ona ũkĩgoca ũkĩonekage ũgoci waku atĩ nĩ ndĩreuga atĩrĩrĩ atĩ kana kang'ania nĩ gakwa ona twacemania nako nĩ gatheru no ti kuga atĩrĩrĩ twana tũrĩa twa Essy twĩrĩrĩ twakwa nĩ twaku nĩkĩo twĩkĩire andũ
andå arä a megå jaji muige wi mundu mwaganu we wi maraya uradivoketie andu kwagana wi muhonoku tutore muhonoku andu cio ngimera atia andu ci ndinda kwĩria atiriri ngugi mundu kanjita mu maraya ona ndangiaga mundu nginja ni advocate-aga waganu agakorwo egathirange mbere ya uka kunduira cira tukaragia nake egathirange niki tondu andu matirete kwirwo maundu maria mama mundu enda njuke haha ndimuhunjirie nyanji kumuthomera mariko atumwangana kina cucu ni aramahunjiria muthenya ungi riu nie na ndingihota kumahunjiria ni horo ama no ndimerie maundu maria mokoragwo na neno niyo the reality ya life ati kwira mundu ati muthuri gu athia gwetha kindu kina mundu cio onaga tari uru uramwira akona weto taramenya ati we no akorwo no ahote gwika uguo no in real life ndangihota ndai na tha icio tiga riu athuri ni atumia igana ene tucemanagia nao ukaigwa mundu cio ni muhiku no umukorie na kimundurume kirabu aria kinyua sufa atumia ni maruima nja ihi muno riu kaigwa ati tikuga ati kwasa no athuri ona atumia mathia nja cihiko kwiko tarathikiri nginya andu makiari ukaigwa mundu aikwa ati ni ndatunyo mutumia akwa ni muhunjia ndatunyirwo mutumia akwa ni muindi fulani no nayo watunyagwo nayo kirio mundu mukigu tondu riu atunyo mutumia nayo gikayo atia ni tondu mundu ni njiraga ati ati mundu ni ndatunyirwo uratunywo gika atia ni kuremwo nawe uremetwo ni gutuika muthuri thiini wa nyumba guti mutumia uikarite kihiko-ini wega biu na bata wa kihiko kuma miaka 10 ati ungikirwo muthenya mwa decide gutiga muthuri wake never na ni magite ciana no nginya ngikohe undu uria agetie gwika change thiini wa mucuciri ukarema kuna tukiwa athuri ni marathije guti tha ici yani wagani uria ukinyite ngui guti mundu tarathi ucemanagia ni reiga tucemanagia na ngamenya uria ni mutumia wa fulani no ni ndire na bata wa maica make tondu ni ndire kiria athire gwetha kuu ringi athire kwiyethera thayo tonake muthuri ndakioneka athire wira ikara mieri 3 ngigoka mutumia nake ni wocio no athikiri ngugi guku na tata wa murio makeri cia ndamurano mwire ni uthukire gwika atia riu ningi mwika atia umerorage ukaiga ni icio burane ni composaga ciugo iria ngukuria nigetha menye uria ngukuria ni ha uri wekora thiini wa undu strange in a relationship very strange no undu ucio kimakia ngora yaku ni ndekorete undu ni strange na undu ucio ndicirege niguo thina wakwa wa umuthi no tarana bangu nyambe nguri kiuri ni atiriri niki gitumaga warie muturire waku utekumaka you speak the truth ameria njuru ni undu riri ngugi ndanako in a fake life ona miture uiga ati ni fake uhonokire wahonoka waraihia mabiriri ona ka makeup ndungihutia tondu ni waganu no na yani waikara maica-ini matiriri ati undu ucio niguo we uyugo niguo ngai arenda ati ni uthingu ngioka kumenya ni kuri uthingu na ni kuri urimo ni atiriri urimo ni guikaraga maica-ini fake ni waigwa atiriri undu ndeka tiguo arabu reality igakugotha in another way ya gukuonia atiriri we uikaraga o but reality niyo nie ndanekora nguginganga ati undu-ini uria ndiri ndi mundu mwega muno na ndi mundu mwagiriru muno ndanakigeria mucii na ningikwiraga no ugekora nginya undu ucio mucii ucio ikara thiini wa nguri woka wa kugutha kiundu kariga gwatiriri ino noyo maira yani undu no ndari no merere kweri so ngioka kumenya atiriri ni wega njikarage DS ni njikaraga DS ni ndimakaga ni nginya ndio amaragia ati nginya magika ona tugucemena mundu anjire we kwasa waragia mitugo miuru muno na ukayona ni muhunjira kwe ati we waragia kwasa mitugo miuru muno ndimona kuri na ngui wakaraga mone wega ni kwirorera tondu watuheire view no tondu igwa ni mitugo miuru ni athikiriirie kuma point 1 nginya point ya mwiso kuona nake no no mundu wa mathagu mako no turombokania uguo muthuri twakwandika wira guku no uricokagia ciria tondu riu hare ciothe no uricokagia ciria ciothe turiuragio no urigo mundu akwa atiriri ati ni onaga ni njukaga guku kwaria mitugo miuru ngugi njukaga guku kwaria mitugo miuru mundu cio akoya thimu akerorera kuma point ya mbere nginya ya mwiso tondu ni aramenya cigo iria njaritie na ikamukenia ni arakigwa ndaria uru no athi na mbere na kwirwo ni thengio ni gutuhe view okay riu tucoke kiundu kira wanakora strange na wiga wiciragia nikio ikorwo gi thina waku we ni ngugihe ndi ndekire uguo na urimu reke ngure urimu ni muru muno ni ria mbere gukorwo ati nge interact na andu online yani kana ati nda meet na mundu social media na mundu uyu twatuika no twendane nake ndigikiuga ati hakwa ni wendo ati wakiri muingi ni urimu wa ndongoririe ni ndaingirire muthenya umwe Facebook ndira gutie kirima nyamu mama ingi magiukaga o ria mbere pitu atigana muthuri wakwa na ngicemania na muthuri na ari muhunjia ndingitiga kuga uguo muthuri cio tugichatio thiko igiri akijira he namba yaku nguhuria na WhatsApp ona ndio ye kungimuhe namba akihuria ngiona namba eno no reyo kaindikiri Kenya yakiri onja tukiaria nake na thimu
akijaribu ni ndiko ngimurasa ni ndiyo na mbeca icio ndiakoretwo ngiamukira thimu cia nja tondu ndikina murata wa thiite njaga huria ngakimenya ciakwa ndamo ni ndiyo na ndigucia kana ndohigirire nginya oro wa turukora ma ni ndiyo kuri ori we njira kuri akija ni ndi US a true girl from the village ndarika ile tutaka muthuri ucio ni anjirire nyingire WhatsApp-ini twarie nake ndege twakeririe nake muno na gikenio ni muno na nionaga by the way I was a village girl na kama ikiugo ithia kwa ni ndu okorwo dini ne muno ngihana ta riu ta nyingirite mukigo-ini fulani kichati tugikiaria kijani anyenda muno na no na kijatiriri na niciugo cia manjirire akija ngai amwira atiriri riu tutwachati thiko 2-3 ndikario ni thina ringi ngimo o ngai ucio rakwaririe ambia kuhuthire o we tondu ngai ndangikutuma ati kwa mundu utari na nyama na ni akwari muhutu ni ngurigwa kai ngai ucio tanamenya ni ngubatarite kuria tha icio akijira na ngai ni akuruga maithenya riake harie kuhota by the way ni ndai na thina muingi muno ngugi muingi biu tondu ndakoretwo ndakombora kanyumba ndiari nginya kindu toikaragira ndangari na ciana ciakwa rianjiri uguo tondu njira ati ngai ni amutuma ambire kindu message magana maigana akijethi uguria ciana sapai ucoke ujeni ndu uriku ngeenda America America to gukingeria akija ngure bundles na ngigure sapa na ningi kiruga sapa akijeru ikie kurugia ciana twarie ni twaki I think twararie tukerio tuko mugima na thimu tondu kiendo na thimu ingi ya diaspora hi na ndiakio andu makirara makiari tondu ndiragitaruka kana kuria nginya ni muthenya kana ni utuku bata kwa wonaga ni wathi majuu pio ari ndege-ini ndari ndege-ini tukeria kijate ni ndu uriku wendaga muno gwika ngimwani ni nyendete kuina muno akijira nino ngurutithirie nyimbo ngikimwira ni sawa muthuri ucio after kwaria kindu wiki ngima ri ndaranjira we horo wa wendo aranje no ngai umutumite twike atia tuteithanie nake ni twaikarire uguo akindumira muthenya wa mbere ciringi 10,000 nguge ni kuthi kuina kana ni nginya ni kameko ngugura kana ni irio ngwamba kuguria ciana na ndihe nyumba kijathie nyine aririhaga kahora hey anyway ni twagithio gututithithanitie na muthuri ucio nginya hagikinya handu akinjira uma akinjate ni Essy ni gukwenda ndirakwenda na ni kwenda wiki atia utuike mutumia wakwa kana muhiki wakwa ngikimwira ni sawa hatikina thina wina family akinja na mutumia na ciana ngai 3 na ni andu agima ya ni muthuri wa na miaka kindu 60 ikimwira ni sawa na tukianjia we ni wenda kuhika ni ngiahikire nona hindi wanjiraga ni ngiahikire tiga riu njira ria gerire niyo ya ndakaririe ne gikorwo njira tutingiranire ni ndari serious wa atiriri ngugi ndire nona kiugo iki single mothers ona ko tha ici ati ni gigitumite ngoro ngihota kwariria andu kiugo single mothers ni ndakimenete muno kuigua ati ni no nduike single mother na kuyurite arume guku ni ndonaga kaba hike no ko ni thiko 3 njigua yani ndei andu aria mendete mucii muno ndauga mundu ona agikihikia no ndigakona title ya kiugo single mother togi kadiri ugo tugika muthenya mwake nje atiriri ndenda nake bakihumba akijendenda gukwo wi muhiki muthaka we njenjeirie muturire mundu ehumba ndangari ngia njikuhota ndatumithia tukuo akamachirira karatu mahu ga TV ni twahota kugia ni arahuria thimu weekend twara ciana auti na citiimite ithiete auti yani ni anjenjeirie muturire ke njugi uguo muthenya mo ni anjenjeirie atiriri na iko in love muno no thina no mutiri mwatungana twatungana turaria na video call muthenya kwanza twatumagira kinyamu kiho gitagwo imo ndigithurite muno nginya muthi undi ndaginya gukeigwa tondu nikindirikanagia past tatwenda kwaria na video call wege tarahangire WhatsApp cia koretwo na mathina 1 2 3 ri waragia ringi na imo muthuri ucio nianjirire thie tauni na kinduma nduka fulani hari uguo witagwo ati hari ugithie tirumu na hau he nduka ya hindi akija thingure ring ngimwate ring akijira ugure engagement ring riu ni ne joy wedding ring na engagement ring na ni joy ring ni ring ngimuria ndingigura kuri ni mutigikagira ringi ithu akorino kwa saizi twagika ni ndari wa gacuka ngugenda guthaga bete ka ngaikara ndi sawa muthuri ucio nianjendire thingure mbete riu ni ndonaga ati ona ingithie githura igure no kono gibete gia 50 ithe toke akinjirasa thie tauni na no wanjerethera nginya nduka yo hindi hau ni ngithie twakinya kuuria akihura thimu riu turaria na video call ngimwira mbete ciguko mbete ria anjirie njurie anga badri ngikona kanyamu haha mbete ya thaithi ni 18,000 tabiri tukirwaga 22 tukirona twenderio 18 akija iyo ndio nataka ununue ni ndambire kuhoria video call ngiuria atiriri mbete ya 18,000 njikire kiara githurai kiara gya kwa icoke gitinio githie riu ngicoka njuge niki ndireganithagia ati na 18,000 kiara-ini ngimaka ndambire kumaka
ngimũria thimu ngimũria atiriri ndanaiga 1800 tondu ndeciria nyita nĩ 2,800 auga mũico 18,000 akĩnjĩra ĩyo nĩyo ndĩrenda ngimũri njĩkĩrage akĩnjĩra ĩkĩmani sawa na sorry to say that tondu no rĩu ndia abuatĩte YouTube ĩno niĩ reke ngore nguge nĩ ndecirie ta mũndũ mũgĩ na mũndũ umĩte gĩcagi na mũndũ ũgĩũkĩte Nairobi gwetha mũtũrĩ ngĩũria ingĩgũra mbete ĩno ya 14,000 njoke njĩkĩre kĩara gĩakwa kĩrengo gĩthũra-inĩ no ndĩinũka ũtukũ kana nĩ ndĩthi kecarĩ ndekiara na mbete ithikaba ndigana na mbete tũkĩri na mũhĩndĩ ũcio ngĩmwĩra atĩrĩrĩ wereke ngũgũthe 2,000 cia gũkĩingĩra gũkũ ũreke ici 16 ithigethe mbete ya raithi tondu niĩ kũrĩa njikaraga ndingĩikara na mbete ya 18,000 kaina mũhĩndĩ tũkĩigua na ngĩthi rĩu na kũrĩ ibarori ngĩthi ngĩetha gĩbete onake no ndaigua ruo mũno tondu ndakĩgũrire 3,000 no ndaigua ruo tondu ndendaga mbete ĩkũhanana mũno neno mũndũ ndaga suspect atĩ mbete ĩno tio na ngĩthi ngĩmĩgũrĩra kanyamũ gaka karehagwo gakana kanyamũ keo ga gũpaki mbete kanyamũ gathaka mũno nako ngĩkagũra ciringi 500 mandura gatakĩnginya nĩ ona mũthĩ ndĩciragia ngarigwo ndarĩ o mũgĩ ona hau harĩ yo ya ithatũ gatebai ndahũthĩra na mbete na kĩnyamũ ndarĩ o mũgĩ harĩ yo ya ithatũ 3,000 mbete na arabu nginya maica marĩa ũraikara ti ma mbete ĩyo rĩu ndakimbire niĩ na ngĩkĩinũka na ngĩmũria mbete ĩno wangũrithie nĩ yake niĩ ndeciragia arenda njũke njĩkĩre kĩara o amĩonaga agakena na hau niho nyonaga nĩ ndekire maũndũ mamwe moru mũno na ngĩhũthĩra ũrimũ wakwa mũingĩ mũno niĩ ndathire nyũmba akĩhũrĩra akĩnjĩra koguo nĩ ũrĩ mũrata mũiguanĩte mũno ngĩmwĩra njethe arata igana ngetha o njama ĩngĩ base yakwa ĩgĩtagwo Samu na madamu ngĩmera ũkai tondũ ndiramenya mũndũ nĩkĩ areka atĩa nake na kũrĩa arĩ ena arata akĩerĩ nĩ mũthuri ũrekire nĩ mũrĩ mwatũngana nake hĩndĩ ĩyo tũtitwatũngana no mũkoretwo mũkĩndĩte online mũndũ ũcio reke ngwĩre ũrĩa ekire anjĩrie ndĩmũhũre na video call ngĩhũra me ngari-inĩ magĩikara gĩtĩ gĩa thutha na athuri arĩa marĩ nao erĩ tondu arata ake na ngũ icio mũthĩ nĩ makĩroragia YouTube ici nĩmona na nĩ moĩ rũgano rũu atĩ nĩ rwa ma mũthuri ũcio anjĩrie ĩha mbete ĩyo nĩ ũrĩ Bibilia ngĩmwĩra akĩranjoe Bibilia ngĩgĩrĩra mbete yakwa Bibilia-inĩ tũgĩkĩmĩhoera tũrĩ online nake nao me online kũrĩa nayo yake na gĩcũhio nake akĩgũrĩte akĩnjia tondu ndirĩ Kenya na niĩ ndiroka Kenya athire na kũu 1994 na ndiũĩ kana nĩ akinya Kenya ũcio ndokaga gũkũ anjĩrie ndoka Kenya na nĩ ndĩrenda ũke na gũkũ rĩu ndĩrenda gũkwĩra maũndũ mamwe megũkũmakia mũno ndĩrenda tũhikanĩrie online ngiuga ngĩmwĩra ndũgĩkiugire tene kaũndũ kahũthũ rĩu niĩ ndona nĩ kaũndũ kahũthũ harĩ niĩ tondu onaga karĩ kĩna no gwĩkĩra na mbete online kwĩra anjĩrie tuge Mihitwa akauga ena kũrĩa nani ngacokera akauga ngacokera ũrĩa rĩu cigo iria arenda kũnjĩra na iria aranjĩhĩtithia nacio hena mũhunjia kana nĩ inyuĩ erĩ mũrahĩtithania mũrĩ inyuĩ we mwenye nĩ mũhunjia na athuri mena nĩ ahunjia nĩ ithuĩ rĩu na rata yakwa matiagĩtuĩka ira nake ngwĩra ndũ tondu ngũgĩmathaka na magongona nĩ moru mũno tũrĩ ũka rĩmwe mũtwari ũhoro wa magongona nĩ moru mũno mũndũ ũcio andutithirie igongona rĩa kĩhiko online akĩnjĩkĩra mbete na niĩ akĩnjia nĩ ũracokera niĩ Essy niĩ Essy we fulani nĩ ndagwĩtĩkĩra tuĩke mũthuri wakwa na ndigagũtiga akĩnjia ona ũngĩona tũmwana tũnini uge ndũkandiga tũrĩikaraga nawe ngĩmwĩra ona ndona tũmwana ndigeka atĩa we nowe mũthuri wakwa nake ngwĩre na tũgĩkĩrĩkanĩria online rĩu rĩ aca we tiga gũtũteng'eria tũtware kahora rĩu rĩ aya arata aku nĩ mamenya nĩ atĩa mũreka aya mwĩnao marũgamĩte nawe twene wana ithuĩ tũreka ithuĩ na tũtakĩrĩ serious haya mũhunjia nĩ ũratongoria kana nĩ mũthuri waku ũratongoria rĩu in quotes nĩ mũthuri ũyũ rĩu ũrĩa tũrakĩhikania nake nĩ ũratongoria nĩ ũranjĩra rĩu ũrĩa nguga na rĩu twarĩkĩ ndakĩnjĩkĩra mbete na ndakĩrwo ndĩmwĩre cigo iria ndenda na ningĩ nawe cokera ũkuona nawe fulani ndũgakĩndiga ona kwagĩa mathĩna nĩ ũkũnyitĩrĩra na kwanza na ngĩmwĩra atĩrĩ na uge atĩ nginya mbeca nĩ ũrĩheaga ndaire itakĩ na wĩra na nĩ akĩnjĩte nĩ ekũnjigĩra wĩra haya tũgĩkĩra na icũhĩ rĩu rĩ aca let me ndĩragũtwarithia rĩu haha ũtekere ngũtwarithie wega haya rĩu rĩ nuoya mbete yaku ũguo nake mwena ũrĩa ũngĩ online haya akwĩra wĩkĩre kĩara-inĩ gĩaku ni na ngekĩra na ngathiĩ ngiugaga Mihitwa o ũrĩa arauga toguo tũreka tarĩ ũhiki wa ma tũreka ugona ngauga rĩu nginya cigo cirethira rĩ toguo ndĩgĩtiga gwĩkĩra mbete rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩgũtuĩka na akangũrĩkĩrĩra gũkwĩra atĩ na nĩ ndehĩta mbere ya Ngai nĩkĩo akũndirikana kana Bibilia ĩ hau tondu ona angĩkaga cigo cia kũmwarĩrĩria kũrĩ niĩ cigo cia Ngai nĩ ikamwarĩrĩria
nĩ ndagĩkĩra mbete nake mwena nani ndakĩmwĩra iria ndenda uge nekĩra mũhunjĩra rĩu nĩwe watũhoire ũcio mũrata wake atwĩrire tũnyitane twĩ mwena ũyũ rĩu na gũkũ nao manyitane na kũrĩa na gĩtwĩra maũndũ mothe tũkũiguanĩra ona kana twĩ online tũgwĩka atĩa maũndũ mau nĩ mama na indo raigua ngĩka ũguo niĩ na ti wendo ndĩnaguo ngũgĩ niĩ na nĩ stress cia mũtũrĩre yani ndiũ ũndũ rĩu ũramakia tondũ anga ndaruzĩte everything ngona gũtirĩ life ingĩ o ũrĩa mũndũ arĩ ũkanda twĩke ũguo noguo tũrĩka rĩu ndiarĩ na shughuli ingĩ nake kwĩrĩ mũndũ ũcio nĩ twahoirwo nĩ mũhunjia ũcio mahoerwo kĩ ciana gatũhoire ciana gũti mũndũ na bata wa ũhoro wa mwana atũhoire kĩhiko niĩ ndakiuga nĩ ngakĩgĩa kamwe na tondũ ndakĩna twana twĩrĩ hĩndĩ ndamenyaga tondũ ningĩoka kũgĩa kamwe nokega nĩ twahoirwo nĩ mũhunjia ũcio na agĩtwĩra rĩu nĩguo Ngai amũikaragie hau nĩho rĩu anjoheire niĩ gũtũra ũguo Ngai atũikaragia rĩu rĩ ũndũ ũcio nĩ waũtĩkire serious ndiaũtĩkire serious hĩndĩ ĩyo kwanza kĩhiko-inĩ gĩkĩ mwekĩra online nĩ kwarĩ na reception reception ti niĩ ngũgĩtũmwo ngĩtware andũ TRM acio atatũ tũgakenerera nĩ tũrĩ atatũ tũkĩgũtha kĩndũ kũu na tũkĩrĩa tũkĩnyua tũkĩinũka nĩ mwakenereire kĩhiko kĩu nĩ twakenereire no ithuĩ tweka maũndũ maya nĩ ũndũ wa nĩ excitement yani ndietĩkaga atĩ ũndũ no ũkwo atĩ nĩ serious nĩ ũndũ ũngĩtanga mũndũ atĩ rĩu atĩ ndioĩ atĩ nĩ ũndũ ũngĩgũka gũtanga mũndũ abohorere nĩ ndiragũtwarithia bohorere rĩu rĩ ũrĩa nĩ mwarĩkana rĩu nĩ mwerana rĩu nĩ mwahikania rĩu officially nĩ rĩu na twakĩrana atĩrĩrĩ na mbete ndero ndigwĩkĩra rĩu kĩara gĩkĩ ndekĩra gĩkĩ etereire agoka etereire agoka rĩu ekĩre akĩara kĩrĩkũ ĩno anjĩrĩ no gwĩkĩra no ĩno nĩ niĩ ndeĩkĩra kuo ndatuĩka engaged kwĩ mũndũ ũrĩa piũ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka atĩ nduĩke no ndĩmũtige na mwathiĩ reception na ithuĩ twagĩthiĩ kwarĩ kahoinĩ twakundire tũnderemonte kũu na tũmiyũkicĩki tondũ nĩwakĩmenya hĩndĩ nĩwakĩona tũrĩ village people hĩndĩ ndamenyete nĩ kũrĩ ndiamenyete nĩ kũrĩ red ribbon ĩyo nĩ ndehera nĩwe wauga rĩu rĩ mũthuri ũcio twaikarire ũguo agĩkena mũno nĩ ndeto ĩyo tweka akĩnja wethe wĩra ũrĩa ngũkũiya ndetĩkia wĩ mũhiki wakwa rĩu ngĩrigwo kaũndũ kanini ũguo nĩkuo gakenia mũndũ ũyũ niĩ na nditindane na ngĩmwĩra angũrĩre mbombo ya maguta nona mbombo ya maguta ma tawa ngĩmwangũrĩra mbombo ya maguta ma tawa niĩ nyendagie maguta akĩnja mũhiki wakwa ndangĩendia maguta ma tawa ithenya rĩa mbombo ndũrĩ wĩra ũngĩ ũngĩruta handũ ha kwendia maguta ũtindage hau na maguta ngĩmwa tũtikĩendie ngasi na ngasi ĩkĩrĩ goro mũno nũĩ ngũgĩ mũndũ ũcio nĩanjigĩire wĩra wa 300 mbeca twekĩrĩire bugu tiga rĩu iria ndakĩrĩaga na iria kĩheaga uti na gũkĩhumba wĩra wiki nĩ warĩire ciringi 100 anjĩrĩ wethe nyũmba wethe kũrĩa ũkũgũra mĩtũngi no kwa by the way nĩ wĩroraga video icio ũnjarĩrie nĩ ndikona ũru nawe rĩu no tũhikanie kĩama nĩ ndonire nĩ ũrimũ ndarĩ naguo na kaba ingĩokire mũthuri ũcio ona tũtinorania ngũgĩ ũndũ ũngĩ tũranie niĩ kwaga gũthiĩ nĩ anjigĩire wĩra 300k wĩra wa kwendia ngasi na to electronics ũguo na to in process ya kũiga M-Pesa rĩ nĩguo anjĩrire atĩ tondũ ndirikana kwarĩ kĩndũ mweri wa 10 mweri wa December-inĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ na rĩu anjĩ gũcurika ndenda ũke gũkũ ngĩmũri ndoka kũu rĩ ũka kwĩra mũtumia waku nĩ ndĩ tondũ anjĩra ngũthi gũikara gwake akĩmwĩra atĩ na mũtungatĩri na nĩ mũtungatĩri akĩnja ngũthi gũikara gwake ngĩmũria na nĩ njigua andũ US mathiĩ na mĩcinga ingĩũragwo nĩkĩ rĩu nguma Kenya njoke ngwĩre na kũu arabu akĩnjĩra aca we thiĩ ũke tũkũmenya tũkũmũba ngoro-inĩ yakwa ngĩandĩka nĩ ndingĩthi kwa mũndũ ngũgĩ ndingiuma gũkũthi kwa mũndũ na nginya ona no kũmwagira gĩtĩo ndingĩkorwo nginyĩtie ũrimũ hau akuma atĩ thi kwa mũndũ US nĩ ndiathire akĩnja ahe nginya February akĩndũmĩra 40 akĩnja thiĩ ũcugurike maratathi na andũ nĩngũkuonire gwĩka atĩa ũka gũkũ hĩ ndarora twana twakwa twĩ tũnini marĩ ndi na mũndũ nendo thi na ciana aca ciana no nginya nyambe ndige niĩ nyambe thiĩ nĩ wamũrĩte wĩna ciana niĩ ndarĩ na twana ona twendete mũno twana tũu twakwa twamũragia thimũ tũkamwĩra tunataka kitu kanjĩra oya ciana icio twarĩ auti makarĩ in fact ciana ciakwa pizza ciamenyire na mũthuri ũcio indo ta pizza ngana gũthiĩ TRM ngana gũthiĩ kũ mamenyete na mũthuri ũcio ngwa ndaigĩirwo kawĩra kau no rĩrĩ rĩrĩa ndamwĩrie ndirathiĩ ngĩmwa niĩ ndĩretha gĩtũmi kĩrĩa kĩatũma thiĩ naku ngĩmoka tũtangĩnenehia wĩra na gũkũ wetwo no mũhũthũ wambe ũke akĩnja ndakwĩra ũke na waga gũka ngũgũtunya nginya wĩra ũcio
ningĩ ciana itheru ni ngipuza story cia guthi to ndariga riu ri ciana ndina mundu communication ni yamba guthira riu tondu arabu ni ekite uguo na murimu wa blood pressure ni arakaraga mundu nginya ni kaundu kanini gukuhurwo thimu gwakora nduri online na akariga no thimu ni horaga guku ni Kenya guku ti America ati thitima kuu itiura guku ni ciuraga ugakora nginya thiku 2-3 akwa thimu ya mundu ndiraingira undu ucio ni undu wa kumurakaria riu nani riu ake tumanya njiru ku give up ngirigo mundu na mahacira make tutingihotana twagithire uguo agikinitithania ni kundunya wira riu ni mwahitania riu biu completely riu haria yakinyire February date 14 haria aiguire ati ni riu ndicire ndigũthie we no mundu cio athire agetha andu nyanake agicituma cinjethe cindunya wira nyanake iria ciatumirwo ri umwe ni kazini yakwa na ndoi ugakija umenya itutumitwo wira ucio we wambe menyerwo kwika atia ukweheria tukamba tukeheria mitungi no tuku tukimieheria riu ku wira-ini o ngimuthiitha ngimuria niki areka ati andu mire nginya brother ciake na undu wacirirwo muno thigari kiu no njendirie mitungi cio na wira ucio thire nigetha muthuri wake kihoto ya utire tugika atia tugitengerania nake uguo niguo riu mundu wa njigire nginya wira njokirie square zero tondu ri arenjikira pressure mundu uhingurire wira ni gukire andu mara nginya mitungi yakwa ndakorie njito mitungi 5 ina itumeko na mitungi iri minene riu karigagwo riu tukitania uguo no ni nyonaga hau ni ndekire uru muno tondu reke ngwire nona Mihitwa ni miuru muno Mihitwa twathire kwitanira online nyona niyo tumanjage muthuri wewe mutumia wa muhunjia ni ndire mutumia wa mundu we ku ndacono ni ini Kenya we ate ragora ndambura riki njita maritwa makwa mothe soke ujire ati ndina mutumia wa muhunjia riu ri ni mwahitania biu twahitaniria hau arabu arakara kaundu kanini akani broko riu nani riu ndamo broki riu ngimo broko biu akihore thimu direct kijenda kwa atirire mujukiri pesa cia kwa ngakianga yani tukire ngucania nene hari tukienda apu gukorwo twithuna tukitigana uguo na nginya Facebook tukibrokana ona ndimenya anga Facebook ona kumithari ndamithari ndakori ni ani brokete ngitharia Facebook na ngikara miaka mingi muno itaingirite Facebook horo cio ito nake ugithirira hau do you regret kwa guthikana gutigana nake kwa guthii ndirigireta kwa guthii tondu ciana ciakwa nicio first priority do you regret kwaga kuhika ni muthuri ucio ningena muno gwa tahikirie no ko ingiakuire ni blood pressure tutaninite miaka 2 yani ahuthiri indo icio na gutikanya mwarumie tari kanya mwarumie tondu ko ni agiukire Kenya no ko ni angiarumire riu aranjeterera angigoko kare karume angigoka njetheri tutikarigonete tukaria tutikariganwo muno riu uhoro ucio ni wakinya muico uhoro ucio ukirwo gikinya muico na by the way ucio no mundu ingiuga ati ndamitite nake online wale mundu responsible mundu utari na waganu ucio ati andu matinda makiaganirwa ngaeka ngwirago tume nudes ndari ona muthenya no mwe njiraga uikare uguo muiki wakwa wimenyagirire no ne gwikura ringi ugithia uti to nginya tire makumo maraihu ikira kanyamu kega no nai uguo ni arakwira no ndai muthenya no mwe njitirie nude ona muthenya no mwe ndari uguo no nake ari ucio ari mwega na ni ungiamuhikiire ndi mutumia wake ri ni ndingiahikire ngugi njuragwo uguo mundu araga guka bururi wao agwitage bururi wene mugaikare na kuu anyway heci ko ngituikaga ngugi tugicia ati ni wega tureka but undu utangienda wiko na ndugeke mundu lesson learned wathomirie atia ndathomirie atiriri no ndu ria maundu maya makuonetie maguthomithia maundu mothe tuonaga na maitho maundu mothe ona tukiona na maitho na mangiukagia na time ya kumagerera ni mega na ni moru maundu mau ni mathomithirie atiriri uhoro wa muthuri ucio ni wathomithirie atiriri Ngai ni ahuthagira ihuru guka gukuderivira kiria we ubatarite mundu ucio ni atigire ona kone ndunyire wira ni athukanirie wira na ekire maundu mangi ni atigire andugamie muthenya umwe tota kindu ta hot dog ithu tutio ni ndu na ni atumire tugeka ate pizza tutio na twaguragirwo every Tuesday yoka i home delivery kaguku yani maundu mau ni mathomithirie atiriri Ngai no ahuthire mundu wothe angienda kuhuthira na njira o yothe nigetha we ukinyanire ndigo gutarehera andu be gukurubia bambiko we mundu mwaganu urahuthira waganu kuga ri Ngai uraguteithia riu ni waganu ri kungugina ndari desperate na ni ndi online na ni tindethire muthuri ona ndia mui we ni Ngai wa muthiri akimwira kwina mundu wakwa Kenya urarirwo ni thina na we no ngimuteithia kai wandu mendaga Ngai uriku Ngai ria tubaragira single mother Ngai guti reke ngwire nona Ngai wa single mother agutura gocagwo
ukoraga mundu akahura thimu akwe mundu na tutirigaine kari kio kirete go nie na tona tuhana te tona tutige ya kuria ni singumatha wa mwira uguo akaririkana we mutumia singumatha egutuma gwake magana matano gatuma 250 na mundu cio ndu weka nake urenda kunja ngugi ati hau ni ngoma tumanire ni ngai iria tumanagira mundu nie mundu cio ni ngai wa mutumite na ihinda riu reke tuage maundu atiriri ati kwi kihinda ngai atumagira mundu na ngai atumanagira mundu ihiko ihinda wanyita mieri yo mundu cio kana mwaka ucio twaikarie nake omwe ni ahotire kundugamiria muturire wakwa within 1 year ngai no kwa ndandumire mundu cio ingiakwite ni stress ka depression no ngai ni atumire mundu akenyitire ihinda riu so ngai atumagira mundu ona ndaura na hate nginya ngimekonumia marari o athuri ciene ona me ukurumia ona kuri ona mundu meha ukunumia na ringi aheagwo ni sugar mami na hena mutumia ukuga ni aria waganu na muthuri wake ni okorombanite na ringi muthuri ucio ombanite na no ukona ni ndimwe tucemanagia nake kuri ekaete atia kuri makiuga tumbagirwo na kuri athuri makibanagira we are very sure ati mundu ucio ni kuona video ino ungimwira ati kai ngimwira mwire mwite babe ingimwa oi baby ndozokerere mana ni guiniria nyanirie Kenya kuma handeri Guma ndere nyinagia ndasi ene no ene kuma ndere na kuma akindiga na mathara uri ana ko he karumbo kera gwati wandigire na mathara uri ni wandugamiirie muturira ni ndiga kumena in fact namba no iria akiaga thimu nduta buroko urira twaranirio na ngikure ni thengio ne gwaturugamirie wira wikiria kanyamu jikiria kanyamu mundu wa ngai tutamuranga tena ni nene riu ona uno hote guka riu ona wenda njuke ni nguka na riu ukimenya ndia na experience riu ni ngoka na ni ugakena muno ona helicopter ii negatege na bedrofa ndo hegire riu no ire hinde wambe menye ucamba ngaro ria wakimenyanite nayo ri ni oneire maundu maingi muno Nairobi kwego tuthomithagio ni thi thomithitie maingi gutire lesson itathomete ne we ingenda kumwira by the no ndimwire ni wega muno ni hau aturugamirie no na tutinogetio ni gutuhanda oko ringi oka by the way oko ni akamiona no ka kumiona nyua athuri anyua mwarugamirie kihiko kia online mumwira ni ndiramwetha mumwira riu ndiramwetha na ndire ndionenda njuke rucio ngarangira marata ibato tindo kigirikira Kenya no inde ona tutie na thina mutu ni twagura nginya 7 thaici mutu ni meri ni nguka ene ri tutongane majuu tutongane majuu wanyona hurira thimu ndia guthuire nego gwiciria atirete no by the way twikoraga ithe ingĩ twikora maundu-ini mitego-ini mingi ukarigwo gwika atira ni we ingiririe riu ri ndikana hihi ni handu turi kuhea twakwira ng'ano cia Essy guku channel iri ndo we kahari maundu maria we tuhea bagitubakagia we ni maundu maria ngwingereire maundu maingi na ithuĩ twi mavanju ni maundu maria ngereire ni maingi ukira miaka yakwa mathina maria wambe menye ni ndoki Nairobi no ndikaithu kanini muno ni thaici wikaga atia Essy ma ni kwa sasa ici rinda murite rajoyo tondu ri kwina andu matetire muno ndoka gukireke ithi dia kwirira gwathire ni undu wa haria ngiamba kurugama guthi kuhura ki mugithi na reke ngwire rimwe ni uthikagiriria andu a mithemba yothe no kona kiria marenda kuma kuri wei riu ithi dia kuri mundu anjirire yake njigira kawira ka kinjigiire ni ndari gwakiririo ni kirungarigo mani karenda tuthirire bururi uyu nego kwina mathina kira andu magwikirie kanyamu riage arina mafansi maku talk with your fans mena magwikirie kanyamu mundu handu hatugoka ringi wina depression ri kanjira mena magwikirie kanyamu wa 50 wa igana waki riu ri mafansi makwa na mafansi maku kwa ngui wa karanja nyitira iciana cia ngai ni ndenda muno kwendie kuruta kawira kana ndakwite ka biacara ya plastic na kawira kau no kanjoe ukona ukiota kunjigira ndukinjigira hau mundu wa ngai tondu riu ri uria wanjiri ne kunjigira arihire nyumba ero ta kunina mieri tutie twambiriria wira anyway ni ndenda kaundu ga gwikaga ungiota kunyitira na njira ungiota kunyite nayo na aria ona ngakuretwo na tutu kwa mutu no ngene muno na andu aria mandehire rwimbo ngugi ni ngutura ndi macokagiria ngatho na rwimbo ni ruthiite wega na ni rwikite o wega
na nä njå atä Ngai nä amarathimite no konda marathimite makirathimo kä o kä rä njira nä andå manyitiririe må no na ngĩhota kũina rwĩmbo rũu rwakwa na nä njokagĩria andå arĩa mũno maoya namba yakwa haha makahũrĩra makanjĩra Essy ndagũtũmĩra 200 hau gũrĩa ciana iria nĩ ngenaga mũno anyway gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩega ta kũgĩa na andũ marakũnyitĩrĩra ona we ũtarĩ ũranjarĩria njarĩria na ũnjikĩri kamũtu tũrĩe thikũ igĩrĩ wakairwo Ngai amenye ũrĩa gwĩka na niĩ kamũira mũndũ ũrĩa ũngĩ egũka kamũira rĩu rĩ Ngai akĩhe mũthuri rĩ tondũ athuri rĩu ũrona nĩ matikĩrĩ serious rĩu nona no ngĩ tũkĩambe tũgĩikare ũguo no tũgĩetereire ũyũ kana mũkũgia rĩ kamwana kanini gatarĩ na wĩra kana kamwana kanini kairwo kanyite thinga gauko kandĩte mũtwe ngahurũka kangũgĩ waiga ũke aka nĩ mũkũgiara aka nĩ tũkũgia mũno nĩ kamwana gathaka gaka nĩ ũrĩ tunjagwo nĩ ahiki gaka tarĩ ũgathiaga ũkuĩte kĩrĩa gĩboko wacemania na ahiki nĩ twatwa rĩrĩa kendirwo kamathekia rĩ gagĩthi kũrĩ ahiki a rika rĩake kegathi kũrĩ na niĩ njethe athuri makarĩa rika rĩakwa mena gũkũ igũrũ haya nĩ waheana namba yaku ya thimũ tũrĩkĩrĩrie namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 839 200 0725839200 data Essy wa Willy Facebook na YouTube ria ga subscribe go and subscribe nigetha mawone nyimbo ciake watch subscribe ete Essy wa Willy Facebook Essy wa Willy YouTube ni Essy wa Willy na TikTok ni Essy wa Jiko na mafanzi makaruta uhoro TikTok mauga gukuona guku Ngai ona marathime muno na meke wega andu a TikTok na wapenda sana na pia watu wa YouTube ya Ngugi wa Karanja ni mungeneti ni mwikite wega Ngai amurathime muno tumuikirie kanyamu ni na nda advocate wikirio ma ora ikia cigana ume mathina-ini mau uri thiini wamo ina twambie nawe ni ona wanyenda ndi yothe anyway support me na njira ĩrĩa yothe ũngĩhota na Ngai nĩ gũkũrathima indo ingĩ ũka ũtũhe ũhoro wa kĩ hĩndĩ ĩngĩ mũkwenda tũkarĩrie ũhoro wa kĩ o ũrĩa makenda nĩ tũkamenya ndĩna rũgano rwega mũno ndĩũka haha by the way kũmahe bathe nĩ ndĩ watũhe rũgano rwaku rwa kĩhiko na kĩ ndindaheana story yakwa ya kĩhiko na ona nĩ depression niĩ kenda kũnjũraga ndatĩmagĩra mathare we niĩ reke ngwĩre no na andũ arĩa mathekaga mũndũ haha depressed niĩ ngũgĩtha ici mũndũ arahũre thimũ nginya ũtukũ akanjĩra na nĩ ngũka kũmera gĩkundi kĩu tũranyitana kĩu gĩa atumia yani atĩ kũheaga hope to the hopeless twĩna kaũndũ tũrambia ũguo nĩ kũrĩa gatahĩte na atumia acio makoretwo makĩnjĩra tũnyitane kĩũndũ-inĩ kĩu Ngai amarathime mũno mokinye hau thank you tũgagũcokeria ngatho cia waya mũno ũcio etagwo Essy wa Willy ĩno thĩ nĩ thĩ no Ngai akĩrĩ oro na hinya one thing I like about her nĩ the sincerity ya kĩrĩa na ithuĩ ta channel ĩno kĩndũ kĩmwe twendaga we do not judge people ithuĩ nĩ gũthikĩria tũthikagĩria tondũ ithuĩ tũtirĩ Ngai na tuti mũndũ ũngĩ tũingĩrĩra atũ nĩ cia Ngai tũjudge andũ even if we deny that is not the fact it is the truth ona tumwere kana tiguo that is it and that's the truth no ithuĩ tũkwenda wĩikare na ũma ũcio ũyũ wĩikare wĩna guo angĩkorwo nĩ warakario ko kwĩna andũ matendete mapore ũtũngani na mũndũ wa kwaria ma no guo nĩguo gũthiaga mawoni marĩa mothe marĩrĩrio haha nĩ mũndũ gwĩtwo Essy wa Willy ti mũrũgamo wa TV wa Karanja macio nĩ mawoni make o rĩngĩ mawoni mothe marĩrĩrio haha ũguo nĩ woni wake na tũgacokia ngatho nĩ tondũ tũkenaga mũno tondũ wa kũmũhe opportunities no gangĩrĩkĩria ngure neti promito marĩ okuo no marakwenda mekwenda gũgwakĩra tondũ marenda ume nyũmba-inĩ ya gũkombora nĩgetha ũthiĩ gwaku tiga kũgĩa na stress ma kũhũragĩrwo nĩ landlord oro mũico wa mweri angĩkorwo wĩna kĩa teng'era gwa promito wateng'era gwa promito ũmere wenda gwakĩrwo 2 bedroom 3 bedroom amera ũguo no ũguo tu magagwakĩra nyũmba ũkoima gwa gũkombora ũgathiĩ gwaku ngwĩra mathabu ta njogu meciria-inĩ maku kuma hĩndĩ wambĩrĩirie kũrĩha nyũmba rĩ korwo mbeca icio ũkoragwo ũkĩrĩha nyũmba yaku rĩ probably nĩ ũngĩrĩkĩtie teng'era gwa promito ume gwa gũkombora ũke gwaku na ndiriganagio no gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ maraka nyũmba kĩa-inĩ gĩaku makahũthĩra mbeca ciao we gũtirĩ kĩndũ ũraruta ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũmarĩria kũhetũkĩra namba iria ciretũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku morie ciũria ciothe ũkwenda kũmoria nĩgetha ũgĩe na njeyo Ngai akũrathime na gwĩke wega thiĩ na wega tigwo na wega itigire kĩndũ makonana nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbũi wa mbare ya marigũ Yesu Kristo na niĩ twĩ ndũgũ nene ndĩ mũhonoku mũtikonete ndathũkio nĩ mũndũ ũyũ tondũ ndake no mũhonoku God bless you see you next time